Yes. So, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndĩragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma site. Ĩĩ, twĩ gũkũ ũguo site, ũmũthĩ tũrahunjĩria gũkũ site, na koguo harĩa hothe ũrĩ amũkĩra ngeithi citũ. Na Ngai akũrathime mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũrũmĩrĩra kũrĩa guothe twathiĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ na ũgatũnyitĩrĩra na njĩra ciothe ona thengiũ kũrĩ we ũshare link na thengiũ kũrĩ we ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria we wĩ Kenya, diaspora na harĩa hangĩ hothe ũngĩkorwo ũtũrũmagĩrĩra ũrĩ, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Ndirĩ wiki, nĩ njũĩ nĩ ũgũikara ũkĩiguaga inegene tondũ harĩa tũrĩ handũ inegene rĩgũkorwo rĩrĩ tondũ mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere na mbere ya mbere nyite ũgeni Reverend Kefas nĩgetha atũka Eh, rĩu twĩ gwake tũtirĩ gwakwa indo icio tũrahũthĩra ciakwa no twĩ gwake na ona nĩgetha ningĩ acoke agĩtũtongorerie na mahoya twambĩrĩrie hau Reverend Yes. karibu sana Thank you muno. ĩĩ ndikana nĩ ngũkwĩra karibu sana Ah, nĩ gũkwenda kũria nĩ ũbatiĩ ũkaribisha ũngĩ rĩu ngwĩciria. Ĩĩ. Gũkũ nĩ CCA Dandora, karibu sana by the way. Yes. Gwĩciria wĩrĩgĩte kĩgongona gĩkũrũ Ĩĩ. no karibu sana gũkũ. Ndiatigĩte nginya gwĩ kũmomore Ehe. na ndona ingĩandire hanini ingĩakora gwĩ kũrĩku. Ũngĩakora gwĩ kũrĩku. Ĩĩ. Na gĩkiuge eroreri nĩ tũmwendete mũno karibuni sana na tũtananjĩre tũtikwenda gũthiĩ na mbere tũhoete. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na nginya tũrathime na atuĩke maũndũ mega. Yes. Mwathani nĩ tũragũtĩa nĩ tandũ wa wega waku, nĩ tandũ wa hinya waku, nĩ tandũ wa magegania maku. Nĩwe ũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe waũĩ baba nginya hau ũkinyĩte. Ndũrĩ wagomithania andũ aku oro ũguo tũhe na gĩtũmi mwathani. Nĩũga mũthamaki wa thayũ tondũ andũ othe makoretwo makĩrorera mwathani thĩinĩ wa bũrũri wa Thayũ TV. Nĩ tũmenya makoretwo me kĩrathimo na gũthiĩ na mbere kũmarathima. Jehova nĩũga tondũ handũ haha nĩ twahatua kĩgongona nĩ twahamũra. Mwathani tũgĩka ũndũ wothe tũgwĩka andũ nĩ mekũhonera haha andũ nĩ mekwambarĩrĩrio haha mwathani marĩa nĩ mekũhingũka arĩa matarĩ na hinya mũthamaki nĩ mekũgĩa hinya arĩa mũthamaki maraigua Jehova ta mathirĩrĩkĩrĩire nĩ ũkũmahotanĩra arĩa mũthamaki makona ta mangĩkua nĩ ũkũmahe muoyo tondũ no ũheanaga muoyo nĩ tũrega na mahinya mothe ma ngoma marĩa marehaga gũtukanĩrwo mahinya mothe ma ngoma marĩa marehaga confusion mahinya mothe ma ngoma marĩa marehaga andũ mage kũnyita kĩrĩa kĩrario nĩ tũrega na maũndũ macio mothe no twacenjia waves mwathani ciothe twatangatha ciũrĩte hinya waku na ũkũri waku andũ othe kũrĩa maratũrorera arĩa me gũkũ Kenya arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ twamarathimithia twaria kaba igũrũ rĩao tondũ nĩ wagĩrĩire twagũtia mũthamaki wa tondũ wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũreka na nĩ ũreka thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya na twetĩkia Amen. amen Amen. yes So thank you so much. Na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa eroreri aitũ gũkorwo marĩ na ithuĩ mahinda marĩ mothe tũgacokia ngatho na tũgagĩkena nĩ gũkorwo ũmũthĩ tũrahunjĩria ũmũthĩ site na nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ peni tũtahutĩtie na nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ gacathi wa thuo Gacathi wa thuo nĩ atigire mũrata. Ehe. Gacathi wa thuo by the way, gacathi wa thuo rĩu tũtirĩ na kĩrĩa rĩu niĩ ndirĩgĩte kũigua rũu rwĩmbo rũinĩtwo rĩu ngwĩciria maũndũ rĩu ti moru. Yes. Rĩu koguo rĩ nĩ njĩrĩte ngũgĩ tũrarĩtie nake twari nake iyo. Ĩĩ. Na ona nĩ egũcera gũkũ gwitũ studio. Nĩ egũcera. Tondũ ndĩramũhe kĩũria ndĩramũririe no nyende agĩcokerie rĩera-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ okire mwana ũyũ witũ no nĩ tarĩ o mwana ũrĩa. Rĩu nĩ akoiga haca nĩkĩ tondũ andũ aingĩ nĩguo mahana. Ũrauga nĩ agoka studio nĩgetha ũmũrie kĩũria kĩu acokerie studio. Ĩĩ ni Wednesday. Gacathi wa thuo? Ĩĩ. Wednesday. Ĩĩ. Ehe. Atakuja. Aha. Nĩgetha rĩrĩ tũkĩgeria mũno mũno kũmũrĩka. Yes. Eh, tondũ ta rĩu ona ũkristiano-inĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ metwo mwena ũyũ witũ Ĩĩ. magoka Ĩĩ. no mũtũrĩre araikara nĩ tarĩ o mwena ũrĩa Aha. nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akorwo e kathabarĩ-inĩ kau karitũ ũguo na rĩu nĩtũraririe na arakĩgeria kũndarĩria ndamaũthikĩrĩria ũgoka ũtarĩria harĩa Nĩgetha andũ maigue. tũcoke mũthenya ũmwe na ithuĩ tũ interpret ũndũ ũcio na reverend Yes. Ĩĩ, tuge kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo wĩ tondũ ta rĩu ũngĩrora iheo ciao cia ũini rĩ Yes, nĩ irĩ yeah. mbara nyingĩ mũno Mũno, mũno, rĩu mũno, koguo mũno. nĩ ũndũ wa mbara icio rĩ Aha. ũgakora calling yaku hihi woka mwana ũyũ Ĩĩ. he handũ mũrathiĩ mũkahĩngĩcana Aha. na ũgakora hihi njata ĩrĩa nĩ ta ĩrakunĩkwo Aha. ũgakĩrigwo atĩrĩ rĩu nĩ mwana ũrĩa kana nĩ ũyũ njata yakwa ĩrakanĩra ũrĩa Eh. ndo Kono ĩkahana ta yakira nĩ nako kwega. Kagĩra nduma mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, rĩu kũu tũkamenya kana nĩ ũhoro wĩgiĩ njata Eh. kana ti njata, Ehe. maciaro mangĩ maingĩ rũiga rĩo haha. Wow. Hiyo tutajua na to gacathi tu, tũkorwo tũkĩmũrĩka nginya akristiano arĩa aikaraga e kanitha-inĩ, no bado nĩ tarĩ mwena ũrĩa, no nĩ okaga kanitha. Ĩĩ. Ĩyo nĩ gũtũteithia kũhingũra meciria ma akristiano arĩa rĩrĩ tũngiuga ndika tũkũmeta lukewarm. Ĩĩ, kĩndũ ta kĩu. Ĩni acira maũndũ maingĩ nake. Ya, hau hau. Ĩyo nĩ discussion. Ĩyo nĩ discussion nditũ. Ĩĩ, na oho no tũgakorwo tũkĩmĩ discuss na andũ a gwakwa wĩra-inĩ, twĩna ka debate tũrĩkoragwo nako ga kũchambua maũndũ ta macio marĩa monekaga me kĩriga. Mũndũ akarigwo rĩu njata yakwa ĩcainĩire na gũkũ, ndahota gũka mwana ũyũ ĩkire. Ona Na nĩma nĩ tuonete. Ona tiga ũguo, tũkĩonete andũ nginya maina nyĩmbo cia kanitha macoka maina maina cia mwena ũyũ ũngĩ rĩ, tarĩ guo meka atĩ mũno. Atĩrĩrĩ, ngĩrĩ na example ya mũrata wakwa wandeheire rwĩmbo ndĩ harĩa Ruthuri, wĩtagwo Princess D. Hĩndĩ ĩyo gospel-inĩ etagwo Princess D. Ũmũthĩ aretwo, etagwo atĩa, kĩtu gake gacokeria rwĩmbo rwa Samido macokio. Oh, Kau kainaga gospel. Aya. We kau kangĩkorĩte Ruthuri mena mami wao akĩndĩhea rwĩmbo rwa gospel, kainĩte rwĩmbo gĩkĩ nĩ gĩconoko na niĩ nĩ niĩ ũyũ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrakahũrĩre mũthenya ũngĩ akahiya nĩwe. Ndakĩgũkũmbĩa mbica ĩrĩa neno ndĩrona biũ biũ exactly nĩwe. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ tũkũmenya na towe wiki niĩ nĩ njũĩ. Ona Bahati. Ũrauga Bahati nginya Ona rĩrĩ. Willy Paul. Tiga toguo, ona mũini ũyũ ũroinire, okay, ndũkanjũrie ndĩciguĩrĩire kũ. Ĩĩ. No mĩa nĩ ũkĩhĩtũka nginya barabara ũguo. Ningĩ ndũĩ no mahũragĩra nĩ arata Ĩni, akwa. ningĩ nĩ arata. Andũ Ningĩ acio othe ningĩ nĩ mũtimenanĩte. That is it. Ningĩ mũtimenanĩte. Ĩĩ. Ona harĩ ũngĩ ũcio athomaga kũrĩa kanitha ũmwe itekũgweta nĩ ũrĩkũ, mĩena ĩrĩa ya Nderi, na aracoka aruta rwĩmbo arapiki, arapiki, arapiki. Okay. Rwĩmbo rwa mataro. Ĩĩ. Arapiki mũirĩtu hĩ rwĩmbo ũgakora nduthi ciothe no ruo irathaka, na gũkũ bara guothe noguo rũrathakwo. Ndiaririkana wega nake aretwo atĩa, no nĩ rwĩmbo rũrapikire na njĩra nene mũno makĩria. Na kũrĩa kanitha-inĩ gwatuĩka nĩ akunĩkĩtwo mũno, ndaheagwo exposure. Ndaheagwo kanya. Oimire mwena ũyũ ũngĩ aramũkĩrwo nĩ jeshi, aramũkĩrio nĩ andũ. Rĩu rĩu hau twakorwo tũkĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, tũracimũrĩka cararũkũ nĩgetha rĩu haha nĩho rĩu tũkũmenyera mbivu na mbichi. Tumenye atĩrĩrĩ, ũgũikara area yaku ya calling ĩ, kana nĩ wega gũ step uge nĩ ngũkĩra mwena ũrĩa. No rĩu kĩũria, wakĩra mwena ũrĩa ũcoke gũkire rĩ, gũgathiĩ atĩa? Nĩ ũgatuĩka tempted gũcoka na gũkũ? Na harĩ mũrata wakwa njĩya kũũria ũguo, kamanda wa kĩoi, we nĩ ũkũigua nĩ ahonokangwo maita maigana ũna. Na kwanja he rwĩmbo ndathakaga mũno ndĩ kĩgoco, ndĩ mũira atĩ nĩ ũhonokanagia, ũrahonokirie wa kĩoi, ũrahonia wa kĩoi. Na ici twacemania nake harĩa hũmũra rĩngĩ, mũrie mũndũ ndatigire woka arabu nginya rĩu mũndũ wakwa rĩ rĩu. Nyĩmbo ici rĩu, nyĩmbo ici ũmenye no mainĩte nyĩmbo cia kĩrĩa na nĩ na ici na no ciake. Ĩĩ. Rĩu koguo maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ici ĩta njĩra ĩmwe ya kũhĩgia andũ. Ĩĩ. Na tũranora andũ othe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahũrirwo nĩ our brother Gacathi wa Thua gĩtũra, nĩ atũrũmagĩrĩra mũno, Mũno, na nĩ mũno, endete mũno. mahunjio maitũ mũno. Kwanja biũ. Ũkona ũcio nĩ mũndũ ũrakũra kĩroho. No rĩu rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, ũrakũrĩra kĩroho mwena ũrĩkũ? Kwanja rĩu nĩ twaririe nake, anjĩrire anjĩrire kwanja kĩrĩa rĩ atĩ nĩ etĩkĩrire mwathani na rĩu mwena ũyũ, no rĩu rĩ nĩ athiaga akamainĩra cia mataro. Ndona rĩu rĩu ndona. Rĩu kĩũria kĩu rĩu nĩ ũka- Ndĩramũriria aragĩcokia wega, no ndĩiga atĩrĩrĩ, nĩoke agĩcokia twĩna nĩgetha thikĩrĩria. Andũ arĩa makũrũmagĩrĩra maigue kĩrĩa. That is it, tondũ rĩrĩ, andũ aya nĩ aitũ na nĩ tũmendete mũno. Na in fact akorwo he mũndũ wendete nyĩmbo cia Gacathi, niĩ nĩ ndaciendete mũno. Ah, kwanja rũngĩ rwetagwo Athoni. Eh? Nĩ ainaga rĩrĩ ĩtagwo real life stories, maũndũ marĩa mũgeragĩra day to day, na mathĩna marĩa andũ mageragĩra, nginya rũngĩ ainĩte atĩ njokeria higo nĩ mũtumia wa Na ngai mũthĩnĩtie. ũcio, barũthi. And those cases are there. Andũ aya nĩ maciũĩ, aya nĩ maciũĩ, ndũmorie koguo rĩ. Mũraigua barũthi nĩ amenya nyĩmbo nyingĩ mũno. He ũndũ ũmwe ndĩrerire Gacathi, ndĩramwĩrire ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nyĩmbo iria korwo followers na korwo comments na korwo views icio no itranslate tũreherwo nĩ ameroreire rĩ, ũngĩkĩgwa thĩ. Ũgĩkora thirikuota ya kanitha nĩ maciĩroreire. Nĩo me hau. Ĩĩ. Nĩ koguo rĩ, nĩ debate njega na nĩ kũhingũra andũ aingĩ maitho na nĩgetha rĩrĩ na nĩ ũkahota gũtũbabanuĩra tondũ show itũ nawe ĩgagĩkorwo ĩ kando. Ũtũbabanuĩre mũndũ agwo nĩ gwĩka atĩa. Hihi woka na gũkũ nĩ njata yaku nĩ kuoi kana nĩ kĩa mwena ũrĩa ũrendwo wambe weherere biũ nĩgetha Ngai ekĩre gĩake kĩerũ. Ningĩ hau bũrũri no nginya tũgoka tũrore rĩrĩ ũhoro wa ngũrani ya kĩheo na taranda. Wow. Nginya ndũigua ta rĩu Jane wa no no Jane Jane wa maiga nginya karori. Aya. Ĩni. Ũcio ũcio Kĩaho no mainũkage kĩrĩa. indo nako. Acio no mũndũ Maũndũ kĩrĩa. macio nĩ aramenya mũno. Eh? Na arĩ o haha tũroreire. Arĩ o haha. Okay, sawa. Mũcirika. Yes. Rĩu karibu sana. Thank you. Ĩĩ. Na ndagĩkena nĩ tondũ wa gũcera gũkũ And gwitũ. happy birthday. Ah. Ĩĩ takwa njamba ũngeithi. 40 years. It is not a joke. Brother, ndĩrĩ ndĩreciragia nĩ nginyĩtie hau. Niĩ ndĩrakũheagĩra 35 36. Ona ndĩrakĩonio mũndũ ũngĩ akĩnjia atĩ Ĩĩ. mũhunjia ũrĩ na 34. 40 years. Nĩ thiĩte we, nĩ thiĩte we rĩu. Ndĩ 40 rĩu. Ndĩ 40. Na neema kwanja he mũndũ wangenirie mũno twĩ birthday oigire atĩrĩrĩ. Oigire we rĩu anga maũndũ marĩa mothe ararigwo gũka kũruta marĩkũ akinyia 40 tondũ marĩa mũndũ endaga gũkorwo ekĩte kana marĩa mũndũ ambagia gwĩka rĩu akinyia 40 we nĩ mekĩte already na nĩ hĩndĩ ũrakinyire. Bũrũri nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Na nĩ ngwenda njĩre andũ arĩa maratũrorera haha ũguo. Nĩ wega kũhingia kĩrĩa ugĩte. No nĩ wega gũkorwo na ũgĩ mũingĩ kĩrĩa ũragweta. Tondũ he ũndũ ũngĩgweta we ohe naguo. Niĩ ona gũtuĩka wĩra wakwa no tũrakĩruta rĩ, no tũkinyĩte hau kũrĩa tũkwamĩte handũ ha bata mũno tũteithie andũ aingĩ rĩ. He ũndũ nderaga Ngai. Nderĩte Ngai ndikahikanie barũthi. Itagũrĩte kĩwanja gĩa kanitha na ngaka kanitha. Onokorwo nĩ wa mabati nĩguo ndaugĩte. Na ũndũ ũcio warĩ mwega no nĩ wanjohire kũhikania. Tondũ ndatikire time ngĩkahikania nĩ tondũ wa ũguo ndaugĩte. Ĩĩ. Tondũ gwakinya kahinda ngĩriganĩrwo. Tondũ nĩ ndamenyaga ndahikania andũ no mekũra kanitha. Na nĩ makũrĩ morire ona ta rĩu he mũcirika witũ kũrĩa orire. Arĩ o within. Rĩu koguo na ndathikĩrĩria ũrĩa ũgĩ season ĩyo kĩu. Okay. Rĩu nĩ ndamenya nĩ mekũra kanitha. Kanitha. Na nĩ mathiri kwata na morire by the way. 3/4. Kwanja wanarika. Rĩu kĩrĩa kĩamakire no mama morire nĩkĩ? Ona kaba wanarika ĩ, mũndũ nĩ akĩũria ndinahikio ĩ. Mama orire nĩkĩ? Ngũkwĩra ta kaũndũ njiguaga Bishop Apostle Ng'ang'a akiuga. Namba ya atumia arĩa yorire ahikania nĩyo yarĩ nene. Na nĩwe mora nĩkĩ? Nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩatũmire atumia more. Tondũ ũngĩ expect airĩtu nĩo mekũra ti atumia. No nĩ tondũ atumia marĩ na airĩtu ao. Mendaga mahikio nĩ mũtungatĩri. Nayo nĩ point we. Ona kwĩ angĩ masuggestaga. Akwĩra no ũbatiĩ kũhikia ng'ania. Haya, ũbatiĩ. Ĩni, kũhikia ng'ania. Suggestion ĩyo yaga kũrũmĩrĩrwo rĩ, no nginya mathiĩ. So koguo niĩ ndeyohete na mwario ũcio. Na ngauga ndikenda kũhikania, ngenda at least onokorwo nĩ mathiĩ rĩ, matige at least ogoro kĩwanja. Na at least ndaka, na nĩ ma barũthi. Ũngĩka research yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndahikanirie. Twagũra kĩwanja rĩu haha tũrĩ, twagũra kĩwanja, na twagũra kanitha ĩrĩa tũrakĩte haha ya mabati rĩ, nĩguo ndahikanirie. O ũrĩa ndagwetete. So on one way ũndũ ũcio warĩ mwega, on the other hand no andirĩithirie tondũ ko twatekire time makĩria nginya thaa ici ndingĩkĩrĩ na mũndũ. Ndũkĩrĩ na mũndũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru bũrũri nĩ ngwĩra andũ aya ta mĩhĩtwa. Ũngĩhĩta ũndũ kana ũgwete ũndũ, mweri ũcio ndũkuaga, ũthiaga thĩ ya kĩroho. Na ũtũraga ũrũraga thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo njugaga ũngĩkĩra mũndũ nĩ wamwendire, atĩ ndigagũtiga, na ũmũtige, mwari ũcio no wabunja. Ũgũtũra thĩ ya kĩroho. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe nderaga itanahikania ndikamatiga. Thikĩrĩria barũthi. In fact Bible ĩgĩte atĩrĩrĩ, words are spirits. Ciugo nĩ roho, na roho ndũkuaga. So koguo thĩ ya kĩroho rĩ, kwĩna handũ heyandĩkaga barũthi. He mũndũ fulani endete, kana toguo na niĩ he mũndũ fulani ndendete. Ndikwĩra barũthi, twakinya hau nĩngakuonia testimony yakwa ndatũkũhikania ndekire.